Kuja nitoe bana. Aba o mundu e ibenya-ini ria kubonokia indo ciake thoko-ini ya Toi guku Kibira. No kurumirira ibenya riria mwaki uyu gutambaga nario, macungirira ma mwaki uyu ni hathara kuria makiria ma onjoria 4,000 mabiriirwo ni indo ciao. Ilikuwa karibu, ilikuwa kitu saa 10:30 nikiandaa kwenda sokoni, nikasikia kelele nje. Kutoka nikapata moto iko karibu huko juu karibu na section, tunaita section B. Tukapiga nduru, watu sasa wakaanza kutokea, tukitaka kukata vibanda hapo tuone kama hii moto itaishia hapo, na haikuweza kuishia hapo. Kurekwo ati mwaki uyu waya gukorwo wakirio njama-ini ya kuiya mugunda uria thoko iyo yakitwo. Hii soko iliyo chini ya usimamizi ya serikali ya county ili izuie wale ambao wanatema mate, wakiona kama kuna kiwanja hapa wanakuja kuchoma na wanaleta hasara kwa watu ambao wako hapa. Gavana wa Nairobi Mike Sonko akibita kwenjera mĩri ya kũbĩa kwa thoko ĩno ugĩte egũtigĩrĩra ũrĩa wĩkĩte gĩko gĩkĩ nĩ kĩongono na onjoria matoi nĩ mage kĩboto kĩao. Wongerereku wa mĩaki thoko-inĩ na makĩria kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa makoretwo magĩcokia onjoria na thutha arĩa manyitaga itemi rĩnene barĩ kuongerera ũtonga wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi.